Afitha ruhonge rwa Unclaimed Financial Asset mekinyetia kaunti-ini ya Kirinyaga kwaraniria na muingi na guthurima ene mbeca iria makoretwo nacio niguo icokio. Ruhonge ruu ni rukite itura-ini ria Kiruguya na ni rashughulikira maundu macio magukorwo ni ruramenyithia kana ni rura twara indo icio thiini-ini wa andu aria magiriire kana mwene indo icio. Kuringana na muikariri gite wa ruhonge ruru Kigonjenga marehete utungata uyu hakuhi na muingi kuona ihinda ria miaka 7 makoretwo magicokia ciringi bilioni 2 tu kuri muingi. 7 ni tugeretie turutaneirie nginya tukaruta rurimeja tuhotete kuneana bilioni 2 of which milioni 700 tuiheanite mwaka uyu na nikio turekera bidii gukinyira andu. Kigo ugete ati mari na ciringi bilioni 60 iria itari na ene na nio maretha, akiuga ati matura-ini maria makoretwo magicera muingi ni ureyumiria na njira nene na aingi makegwatira mbeca ciao iria iri thiini wa mabengi raini-ini cia thimu ro umwe na share cia honge citiganite. Na andu matige gwiciria no andu aria makuite, ona andu aria me muoyo, ona andu aria nini piu aria matigaga airtime macenjia thimu, ona andu aria matigaga M-Pesa, ona andu aria mathiaga magate thimu makagucokia na mbeo. Twina mbia cianyu ingi ciatigirwo mabengi-ini, ingi ciatigirwo cia deposit, twina mbia cianyu na angiko ni bilioni 2 handu ha miaka 7 ri riu nikio turenda effort ikirwo tutigire na ri bilioni 10 ni twanengera Kenya mwaka uyu ungi ugithie guthira. Amwe aria meyumiritie gwetha indo ciao matongoretio ni Joyce Magu mugite utungata uyu ni ugukorwo na kiguni kinene kuri a Kenya kuna andu aingi mari na indo ciao iria iri na ruhonge ruru no matire na umenyo wigie kigena kiu. Ngukite kwa Unclaimed Finance Assets kukiria mbeca ciakwa na wira ndona makiruta ni wira mwega gutire na delay uroko bitukithitio kwina andu magukunga indira-ini kuri ukuthiira wakinya we officer ni aragusavu wega agakurikiria wega akorwo kuna kiuria ukoria ugacokerio oria kana kuna kundu kungi urathie ukerothie baria na wakinya bagu gatwika served. Ni ndoni indo ciakwa nyingi muno no nguretete muciari othe ni mone indo ciao cia miaka mingi na marige kumenya shares imwe ta bengi ni ciacenjirwo kuma bengi imwe ikithi ku bengi igicenjania maritwa mabutari gucifuata wega. Handu-ini ha Muthingi TV ni Echagwo Ng'endo wa Njogu.